Kamera nĩ yaku wendete ya irio to gĩtheri. Ngwĩraga haha nĩho thoma maingĩ megiĩ kũruga. Ũgakorwo na ũmenyo atĩ nyamũ ĩyo handĩte hau haku mũgũnda ũngĩmĩtũmĩra atĩa. Kana kĩndũ kĩrĩa kĩ harĩa thoko-inĩ ũngĩthiĩ ũgũre rĩ, kĩrugagwo atĩa. Koguo ũthi na ithuĩ ikinya kwa ikinya o nginya harĩa tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩa show ĩno itũ ya ũmũthĩ nĩguo ũkorwo ũkĩmenya maingĩ megiĩ ũrugi. Na karibu sana gũkũ gwitũ. Thank you so much. Na we ũracokora njĩra tũtirĩigania kũrĩa ngano. Ngano tũtirĩkĩtie. Ndĩrona haha nĩ indo nyingĩ nĩkĩ tũraruga ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria na chicken curry. Halafu nĩ tũkũruga naan bread. Garlic naan bread. Kĩrĩa kĩngĩ tũgũkorwo tũkĩruga ũmũthĩ tũkũruga sorted vegetables. Ũrĩa ngwenda wĩke rĩ, ũkũrehera ageni mũkũruga nao. Nĩ ngwenda macindane hanini, nĩguo tũkorwo tũkĩona mũcindi witũ no, na ndagĩka ya mũico tũkorwo tũkĩmũhe kĩheo mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Joe Mwaniki. Ndĩ mũthaki, actor wa ngerekano, njĩtagwo ngerekano ĩ. Marĩtwa nĩ Catherine Nyaruai, Gĩcane nĩ baba. Na kũrĩa gũkũ gwitũ Inoro makĩnjĩtaga Njeri wa ithaga rĩene. Njũkire na Kate no athakaga ta Njeri wa Kĩmemia harĩa ithaga rĩene. Niwe ndĩtũpaga nake kũu eta mũtumia wakwa. Iruga-inĩ rĩ, mũno nĩ ndĩtĩkĩtie mũno na kitchen. Nĩ ndĩganithagia, ngĩruga nĩ ngeragia. No ingĩkorwo ti nĩ ngũcinda rĩ, nĩ mũthuri wakwa rĩ. Wona rĩu kĩheo gĩkĩrĩ o mũciĩ. Mũthĩ haha he irio to gĩtheri. Ndiũĩ no gũcinda, no nĩ ndĩrahoya mũno hote gũcinda, no Njeri wakwa ngĩgĩcinda rĩ, kahe na ũru. Lemon juice tarĩ gũte ĩtarĩ season ya lemons. To lemon nĩ tũmũ mũno. So ũrĩa ndeka rĩ, ndoya lemon ĩno ndamĩthambia, ndamĩkĩra microwave-inĩ for ndagĩka 7 nginya ndagĩka 10. Lemon ĩyo nĩ yahũtha juice yayo, ũgacoka ũgoka metha-inĩ teno, ũkamĩroll nĩgetha ĩhũthe biũ, nĩgetha ĩrute juice nyingĩ, as much juice as possible. Mũtiona juice ĩyo nĩ uma wega. Gũtirĩ gũ strain, ona ndũrabatara kũhũthĩra kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo lemon squeezer. Matumbĩ maitũ nĩ mauma fridge na nĩ mahehu mũno. Tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkwaga kũbake mũthenya ũcio, tũtikwaga kũbake. Ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, matumbĩ maya rĩ ndĩna maĩ warm, slightly warm, tũtiĩkagĩra maĩ mahiũ, tondũ wekĩra maĩ mahiũ, matumbĩ maitũ nĩ mekũhĩa mbere ya mbere ya matũmĩrĩkĩte ũrĩa megũtũmĩka. So maĩ nĩ ma warm o hanini, tũkũikia matumbĩ maitũ hau maĩ-inĩ warm, tũmatige hau for like 30 minutes. After ndagĩka 30 rĩ, matumbĩ macio maitũ nĩ megũkorwo me mega na marĩ ready gũtũmĩka. Karibuni sana. Thank you. Ndigũkwĩra hanaga atĩa? Kwagĩra. Nĩ ona ndĩrenda kuona irio no cia gũkũ. Ndĩanĩtie indo ciothe thi gũkũ. No tũgĩetereire ĩno ĩngĩ yũke rĩ. Tutigũkĩharĩria ũrĩa tũgakĩruga thigũkũ ya mũico wa mwaka. Karibu sana Njeri. Thank you. Kĩmemia. Ĩrarĩ njega, no Njeri itanamuona tondũ ndĩramũhũrĩire thimũ. Ndĩmũtware handũ karanji ĩrarega. No tondũ nĩ wagĩta gũkũ gwaku rĩ, kũmũrugĩra gũkũ. Karibu sana. Na twarĩkia kũruga rĩ, macindano-inĩ maya rĩ, ndĩna kĩheo. Ũrĩa ũgũkorwo arugĩte wega. Koguo ndũrĩ na kĩheo kĩa Njeri? Aca, ndĩna kĩheo kĩa namba ĩmwe. Okay, sawa. Nĩ gĩaku? No nĩ wĩkĩ gĩake no gĩakwa tondũ we sharing right, so we share in the gifting. Sawa. Rĩu ĩno nĩyo ngũkũ itũ. Ngũkũ ĩno rĩ nĩ marinated. Okay. Marinated nĩ kuga ĩna bitharĩ ciĩkĩrĩtwo cigatukanio ho. Ndĩramarinatete mathaa maigana ona mathiru nigetha at least ikorwo yoya flavor ya indo icio. Twĩna nyanya haha, cooking cream, natural yogurt. Maya nĩ maguta ma kũruga. Maya nĩ maembe ma gũthondeka fresh juice. Ici nĩ vegetables. Ciĩtagwo atĩa? No wewe ũrĩa icio vegetables ciĩtagwo? Mĩciri. Kĩambu mĩciri. Niĩ nĩ mugaga mĩciri. Mĩciri. Wathiĩ ũguo ta karati na tukauga mĩciri. Okay. So haha twĩna passion fruit, ĩno nĩ baking powder, ĩrĩa nĩ margarine, ĩyo nĩ mixed pilau, bay leaves, twĩna garlic na ginger haha, twĩna matumbĩ, twĩna oregano, twĩna black pepper, twĩna paprika, twĩna yeast, twĩna cumbĩ, twĩna turmeric, twĩna beetroot, cukari nĩguo ũcio, twĩna gĩtũngũrũ na dania na carrots,
na mũtu. Ndũkĩndinangirie gĩtũngũrũ rĩrĩa rĩwe. We akĩrĩ gũcindana tũracindana. Nĩ gũteithania nĩkĩ rĩu? Nĩ teamwork. Nĩ teamwork. Haya. Mamenya ndacinda ndũkambie kuga kĩo gĩakwa nĩ gitũ ithuĩrĩ. Tondũ ũgũkorwo ũrugĩte na gĩtũngũrũ kĩrĩkũ? Nyanya we tini ngũkorwo ngũtinangĩirie. Nĩ woko blend. No ũmenye gĩkĩ nĩ nginya gĩa kũruga kĩrĩa. Sote ndũgagĩkĩre ciothe kĩrĩa ngũkũ-inĩ. Ndiratinangia indo. Kweli. Rĩu rĩ niĩ reke njoe garlic. Reke ngũthondekere garlic. Niĩ njahũre kĩrĩa ici. Kwahũra rĩu nĩ gwĩka atĩa? Kwahũrania. Ũguo. Twarie Gĩkũyũ. Kwahũra. Twarie Gĩkũyũ. Yes. Tanengereria rĩrĩ garlic ĩmwe hau nyendere. Garlic. Na nĩkĩ ũrahũthĩra kahiũ? Kotoi kanyamũ karĩa gathondekaga garlic. Mwendaga atĩa? Ndinangĩria garlic nĩ ndanjia gũtinangia. Igua ũrĩa mũrakaraga mwarũngu nĩ ndimenya arĩ mũkoragwo rĩrĩ. Tamaka no kĩũria kĩhũthũ mũno. Niĩ ningĩ nĩ ciakwa ndĩrathondeka no nawe no ngũthondekere rĩu ningĩ ndeka atĩa? Rĩu opena ũrarehe gũkũ gwĩka atĩa? Ti opena. Ũregire kũndeithia ngĩanjia nĩ kitanyoni nĩkĩ ũrehire thĩna ũyũ rĩu nĩ wau ndũhorere. Haya kĩnyonie. Ĩtagwo garlic crusher. Kĩa ũka kũnduza gũkũ we ndũrĩ ajua nyinyi mwendete gũtuza. Gutuza na bara. Ĩtugo mbugaga ndũgakĩhũre gũkũ Nairobi tũthiĩ. Ngĩgũtuza ndĩ. Haya garlic crusher. Wanyita ti opena ũgakaingĩria hau. Ti opena. Aca. Wekĩra hau rĩ na kendagwo kena thickness. Ndũkĩreke nyone rehe. Ĩkĩra arabu niĩ njĩke atĩ nĩ crush. Haya. Koguo ũgahihinya garlic yaku ĩkaumĩra hau. Mona? Mũigua mũi. Ntiendaga kũigua. Sawa. Rĩu gakaingĩra gũtigana kwa haha. Rĩu gaka tondũ ici no njokie hau. Ici ndinangie. No wĩkĩre haha take nĩkute wĩra wakwa. Rĩu rĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ punishment ya ũguo rĩ tũgũtukania garlic nawe tũcie nĩguo chef ndakamenye rĩrĩ no wa crash no utana crash itige kwanĩra ndakamenye. Nyongerere kangĩ. Ongerera. Na tũragayana. He karũgano waheaga. Karũgano ka? Kũrĩa ũrereirwo we. Niĩ ndereirwo ikamba. Wanyita. Hatirĩ thĩna chicken curry ndũrĩ wathondeka tondũ kũu no kienyeji. Tũkienyeji tawe. Kanyamũ gaka rĩ igatinyitagwo ũguo ona tondũ ũrauga ndiũĩ hũthĩra mwena ũrĩa mũnini. Ũyũ karĩ ũrĩkũ? Ti ũcio. Mere nyonia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũcio. I want the best for you. Tũtithikagĩrĩria. Mũtithi kwanza we ndũthikagĩrĩria. Wĩna mamuti kũrĩa kĩrĩa jinja na ndwara ciakwa gũkũ. Twathiĩ kuona nĩ aruta. Idi. Tũkũrania kaĩ jinja yuma na mahĩndĩ. Kana ĩna karen. Na icio nacio wĩke atĩ. Haya tondũ ndathondeka we nawe no gũthambia indo twambe twĩke. Ndũkanjĩre thambia indo. Asa ti kũnege na kĩrĩ kwaria. Wĩra wothe wa riko nĩ wagĩrĩire kũruta. Rwamia tũmũthĩ nginya ndĩrarigwo baba kĩnyona hihi ma. Kwanja ũnjĩkĩrĩte gako. Ndakwĩra. Kawagĩthaka na wendo. Gwĩtwo mũcemanio. Kĩmemia. Tondũ waingĩra riko. Ũka. Nĩ mĩtugo ĩkũra. Nginya ũkehumba karinda ndwĩka karinda. Kũruga. Rĩu babe rĩ o tũkĩhotanaga haha ngĩkũhotaga rĩ hena gakĩũria ngũrĩtie na ndũnanjokeria. Ta njũria. Ũria hihi hangĩgakinya handũ aciari itũ mwerorere gĩbindi gĩkĩ merorere gĩbindi gĩkĩ makore ndakũhotire rĩ hihi no tũnyihanyihie mbũri icio? We nĩ ũndũ wa kũruga? Itingĩnyihanyiha? We iranyiha nĩkĩ? Wĩna ma? Nĩ kwanza nĩwamenya thaa ici value yakwa ĩrĩ igũrũ mũno. Ĩrĩ igũrũ mũno. Value yake?
Ya kũruga? Ya rũracio rwakwa. Ĩĩ. Kĩndĩ mĩgũitha gũithie. Ũragũithia nĩ Na ngũkũ inya. Nĩ ũndũ wa kũremwo kũruga? Na nĩ ngũkũ hĩndĩ ĩyo. Icio nĩ cia blanch? Nĩ cia blanch, itiendaga igaikara ihinda iraihu. Sawa. Nĩgetha igatigwo irĩ o crunchy. No tige gũthikĩrĩria ideas ciakwa we ta ruga ũrĩa ũĩ. Tũĩ. Mũndũrũme rĩ, twatane irio ciĩke atĩa? Ciĩke atĩa? No wambia kwenda. Aca, ihĩe. Mwaka ũyũ ũkĩte rĩ, tondũ ũtigĩtie thikũ nyinyi rĩ. Ũrenda ngwethere gatũ gakũtũ. Wĩna ma ũrenda njuge? Ĩĩ. Meciria atĩa? Na ndũgakorwo nĩ kũhĩngĩca nĩgetha njurie gĩtũngũrũ. You know I love love. If you talk about love, I will burn the kitchen. January andũ mauga ĩkorwo ĩrĩ nditũ mũno rĩ. No amenya nĩrĩo birthday yakwa. Ĩĩ, ngamenya. Na nĩkĩo ũranjũria ndĩrenda kĩ? Rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda ka holiday. I need a trip. Ya thikũ cigana? Ti thikũ nyingĩ, ta tũwiki twĩrĩ ũguo, just 14 days. Nonita. 14 days Thiĩ urũke njikare idle. Atĩrĩrĩ, wĩra ũkugaga wĩkũ we, tondũ aingĩ thikũ 14 ndũgũthiĩ wĩra rĩ, ũkera mdosi warĩkũ, na no amũmenya ũrĩa athũkaga. Indo icio ngĩkĩra ciothe ikorane kũu rĩ, itikũhĩa? Itikũhĩa wega. Wagĩrĩire kũreka rĩrĩ o kĩndũ gĩkagĩa na time yake mwaki-inĩ. Ya kũhĩa? Ya kũhĩa, nĩgetha cimari. Rangi witũ ndũrahana na kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ ngũkuonia harĩa rangi ũgũkĩra. Ĩĩ wakwa ndĩrekĩra cream. Na nĩ ũrona gwakwa na ndirona gwaku. Ndũke, ũka. Ndona ũrĩa hokĩte wega. Nĩ kũkwaĩtana. Gũtirĩ handũ nĩ gakĩrĩa kau watũma njererwo gwĩkĩra ka garlic nĩko ndĩrenda ka keke atĩ. Igua ĩtagwo rĩrĩ. Ĩtagwo igua. Ona ndekĩra rangi. Aroma. Not smell. Aroma. No, it's not smell. Aroma. Ruhani hana twekaga ushwa. Ciĩko iria wĩkire atĩ? Iria njĩkire shwa. Blanchire. Blanchire na umenye ni hau ni turagayana o toria tuthondekire cia mbere ri. Itiguo. Tugayane nima. Turagayana. Ha ni teamwork by the way. Kadra nyona, kadra. Ona ndirarora, ona nginya ndĩreka ũndorete na kũu. Ndũkagerie. Don't try this at home. Ndakĩhota. Hai nĩ mathira. Maya nĩ magwĩkĩra kĩrĩa-inĩ. Na kĩwa kĩninĩra koguo ciakwa itigũcama. Ũtagũgĩbatiĩ. Kũ? Lemon water na nĩ njũĩ. Ndũgũbatiĩ. Na nĩ ũkũhe namba yakwa. Kwa nini? Nijipeleke out. Harĩa niĩ nginyĩte. Ndirona niĩ ta hena wĩra ũngĩ. Tondũ nĩ warĩkia. Yakwa ĩkĩrĩ hĩu. Chef yakwa nĩ hĩu. Awe. No menye. Kwanja nĩ ekũnjĩra no thĩnjĩre ngũkũ ĩyo tondũ niĩ njĩtĩkĩtie gwĩthĩnjĩra ngũkũ. Koguo yaga gũcamba wega. Menya nĩ tondũ ti ũthĩnji. Nĩ mũthĩnji. Gĩthĩnji. Naan bread itu ĩgũkorwo ĩrĩ mũtu wa ngano
Tuhuraga matumbĩ rĩmwe kwa rĩmwe, ndĩrekĩra rĩmwe ũguo nĩgetha rĩrĩ ingĩkĩranĩria mothe matatũ haha rĩ, ĩrĩa mũico rĩngĩkorwo rĩrĩ ithũku ĩgũtũma nde marĩa mothe ngũhũthĩire hau. Gũkũringana kana mũndũ nĩendete cukari mũingĩ, niĩ ndiendete cukari mũingĩ, so ngwĩkĩra gĩciko kĩmwe na nuthu, gĩciko kĩu nĩ kĩnene mũno. Tũgwĩkĩra pinch of salt. Pinch of salt nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũ-balance cukari ũcio ndũkaingĩhe mũno, so ndigwĩkĩra cumbĩ mũingĩ, gacumbĩ kau nĩ kaiganu. Kĩrĩa kĩngĩ tũgwĩkĩra naan bread-inĩ itũ nĩ baking powder. Baking powder tũgwĩkĩra iciko teaspoons, tũgwĩkĩra teaspoon ĩmwe tondũ garlic bread itũ ti nyingĩ. Kuma hau kĩrĩa kĩngĩ tũgwĩkĩra nĩ yeast. Yeast tũtigwĩkĩra nyingĩ, ona tũgwĩkĩra half a teaspoon. Tũcoke tũmĩhumbĩre rĩngĩ nĩgetha ndĩgathũke, nĩgetha ĩgatũmĩrwo hĩndĩ ĩngĩ. Kĩu nĩ gĩciko kĩmwe. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũgwĩkĩra haha, natural yogurt itũ nĩyo tũgwĩkĩra haha. Na twĩkagĩra yogurt little by little nĩgetha tũtigekĩre nyingĩ ĩkĩre. Naan bread no wĩkĩre maĩ ũngĩenda, na no ũkande na yogurt theri. Natural yogurt, ti vanilla. Aca, nĩ natural yogurt. Mũtu ũcio witũ nĩ mwega. Ngwĩhaka tũmaguta tũnini nĩgetha hote kwĩruta mũtu ũyũ. Mũtu witũ tũkũhumbĩra na karatathi gaka getagwo clean film nĩgetha ũrest na ndũkome igũrũ, ndũkagĩa na rĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo layers. Fresh juice tũkũmĩthondeka mũtu witũ wa naan bread ũgĩka atĩa? Ũkĩ-proof na tũgũthondeka juice ya mango na passion fruits na beetroot. Ndenda tũ squeeze ka lemon gaitũ haha ũguo, fresh lemon. Ningĩ lemon nĩ rich in vitamin C. Nĩ tũkuongerera tũmaĩ tũnini. So ndenda gũthondeka garlic paste, ĩtagwo garlic paste, nĩyo rĩu ndĩrenda gũthondeka. Nĩkĩo ĩtagwo garlic naan bread. Ĩno ndĩrathondeka ndauga ĩtagwo garlic paste. The other thing tũgwĩkĩra haha nĩ Njeri. So ũrĩa ngwĩka ngũhaka maguta haha ũguo. So naan bread to nginya ĩkorwo na shape ta chapo. Aca. Na naan bread ndĩhinyagĩrĩrio tondũ yendagwo ĩimbe ũrĩa ĩbataire kũimba wega. Iyo nĩ ahĩa ya mbere. Na ĩrĩ o hiũ o ũguo haha rĩu nĩho tũhakagĩra garlic paste itũ ĩtanahora. Rĩu rĩ, kũruga no ngĩmenya kũruga ĩ, gũcavu. Niĩ njugaga icemanie nda. Kaingĩ gwĩkĩra kamũgate hau ndĩkagũthe thubu. Bora irio ikinye nda, ĩtigwo.
You're headmistress. Tisha. Karibu sana madam. Asante sana. Yes. Njeri. Yes. Twambire na ciaku? Haya. Njeri kai ngũkũ ĩno yũkire magũrũ tondũ yoma ũguo. Tũrathio wega. Rĩu ndĩenda tũigue Kĩmemia. Oi. Reke tuone nayo kana yaku yoka magũrũ. Okay. Ĩĩ. Rĩu ndĩna kĩheo. Yes. Na ndĩrenda twanĩrĩre mũcindi witũ no ũrĩa wacinda ũmũthĩ macindano-inĩ maitũ nĩ Kĩmemia. Congratulations. Wagĩa na kĩheo nĩ kĩreke tũmenyagĩa na kĩheo nĩ kĩ tondũ wa mbere ngũkũ yake nduona ũrĩa yeka ũrĩa yatinĩka wega. Gĩtũmi kĩa ngũkũ yaku ihane ta yũmire rĩ nĩ ũteng'eririe mũno kũruga. Nĩ ũteng'eririe mũno ĩkwendaga kũnyihirio kamwaki ihe kahora. Ũngĩrora rĩ sauce nĩ tofauti. Ĩno rĩu nĩyo ĩtagwo chicken curry, garlic naan bread na sauteed what? Vegetables. Cheers. Wow. Watige confirm kĩndũ. Hakwa nĩ wahĩtũka. Hena kĩheo nĩ gĩgũka. Ti gĩkĩ ngwĩciragia ngũcoka na gĩkĩ. Gĩaku. Nĩ thaka mũno. Na nĩ healthy. Yeah, healthy. Thank you. Na rĩu tondũ twakĩrĩkia kũruga rĩ tũramwendithĩria inyuothe mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Mami mũhũtu ngurigagwo chef rĩ ararĩkia gũthima thaa cigana. Ararĩkia rĩ. No na ndinagĩikara. Tunaikara. Nĩ ngũmenya mũrĩa hũtu. Ona ndegwa nĩ ga crunchy. Babe. My love. Kũruga nĩ oĩ. Ndikũmũte no kaĩ. Nĩ weri cũguo. Rũracio ngwĩrire. Njeri no igua ndakwarĩrĩria. Nwanjarĩrie no rũracio atĩ nĩ ndagũithia points. Ndakaruta nuthu handũ hafu. Mawaruga wega my love. My lover. Rĩu nĩ ũrĩa mũteithagia kũruga? Ona nĩ nianga ndĩrĩrugaga rĩu.